Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũheana kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni ĩmwe na iria ikũhũthĩka harĩ kũgũra bataraitha ya kũramata ũrĩmi wa kahũa. Kuanzisha rasmi Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩake mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire atĩ thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ yarahũra ũrĩmi wa kahũa o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia thoko mabũrũri-inĩ ma rũraya nĩguo mũrĩmi agunĩke. Hatuna nafasi ya propaganda, tuko na kazi ya kufanya ya reli, ya barabara, ya sitima, ya maji, ya hospitali. Hiyo ndio kazi ambayo wananchi wa Kenya walitupatia. Hawakutuambia ya kwamba twende tuanze porojo na fitina. Mwena-inĩ wake gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu oigĩte thirikari yake nĩ gwaka ithĩi cia kahũa nĩguo watho wĩgiĩ kahũa ũrĩa werekeire gũcengemanio thĩinĩ wa mbunge wahĩtũka mũrĩmi wa kahũa ahote gwĩthĩĩra kahũa gake na gũkendia mabũrũri-inĩ ma rũraya hatarĩ na kĩhĩngĩca. Ona kũhana ũguo arĩmi nĩ morĩtio mahĩmbĩrie ũrĩmi ũyũ ũrĩa ũrongoreirie kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao.